Nyine nije tabonana wa kafari wa kafari iyo ndo naita tuli nitwe hubire tukuo toire tutondo tumwana ni twora no nyiboshi muinaga na mudu wetagwo ruso nyiboshi niki na damurire kiure kiure daigana da there iye wega maciaro ma mudu tharagia matirigaga no turi menya ota taruwe na thina muingi muno wakuruta ira tondu kwaza andu ingi handu wakuruta ira matura ru mathia mahoya ai kronyu murenda mundu acenjie ri muraki address kanitha ni kimukaraga ku address an individual we no we muhujia witu we wa fatara kindu hatiri horo wa mahoya ni thi tucoke mihuko niguo no ithu to fatara kindu watu tuturie maruto utube moko muire tuona korona kuraga rume Morage kaora yonawe dogo tora Guoi si siasume eka geyo tijega Neirato ma goma yo dariege inya Ona koro duti tirugo wa mami Hida hido kare moide ne moega Muture ora tuturaga Aige aito Nema korogo mamete kodukura ihumuno No duria ugi kamunene ni gukua ngoro. Na haria urakwira ngoro ri niho ureyaga niho uraga gitumi gia gutura niho uroya mukwa ugecuria. Haria rubu rukoretwo rugi trend muno kuri mitambo-ini ya ukinyaniria ni rwa postitwo ni Nyox ni ndaru postitwo ni rwa postitwo ni andu aingi muno ruraria muno rwa kanda iho ikundu thoko-ini maraine na atumia. Makiari horo wegie gukua ngoro muthuri ucio toruboru ainite ne inite nyimbo ingi niturigite gukorwo na ruso haha na ngimuri horo wa mundu ugwitwo ng'ang'a wa kabari na ngikinjira mainaga nake na matungaga nyimbo ucio nake na akinjira mena mbogo ingi nyingi megukorwo makirekereria ndiramenya ni athiite kwi muhea ni athiite kuri andu angi makimwaririe no muthenya umuthi egukukwa Jeff Kuria nigetha twire ohoro wigi rwimbo ruru rwake rwa kwengoro karibu sana asanti kwerwa tia kutire bara thayo ndukire ho wega ngidi na thayo ega fi we ni wewe tagwo ng'ang'a nyine ni jetagwo ng'ang'a wa kafari wa kafari yes ng'ang'a wa kafari kafari no kafari ni fafa ehe nikio ndire ita ng'ang'a wa kafari mudo ekiranagia na ithe ni horo ama ni yana me itanagia na manyina mao matamenyeta ithe riu ri maundu macio namo mari ona gitumi kiamo a ngai no yowe very good yes ng'ang'a wa kabari aumite mwena uriku ni nyumite kundu wetagwo Elbagon Moro ni kuo mucie twaretagwo Dimo Farm oh Dimo Farm ni kuo jireirwo na ngarereru yeah kura kwa Benjamin wa ngari u Benjamin wa ngari ni neiba twaine kidogo na ona gutweka ru ni Benjamin ri Maria nene ri tuiganene na mabrotha makwa na masista makwa mane meiguru oh ogwo ru nie demoni ni ri ya moe udoka kumenya dhechi demonene na damenya no wagu ito alafu ru nona ru ritwa ru yake ne ngumo igikuihura itoro riothe ria gwitu niguo niguo ogwo no nginya umenye yeah Riu ku Dimo Farm ni kuo uciarĩirwo ku ni kuo njiarĩirwo ugathomera kuo maundu makwa mothe kurererwo kuu undu wothe yes thukuru mwathiaga riku Dimo twathiaga ni ndathire St. Peter's Boys oh St. Peter's Boys ni kuo ndathire no mucoro ngiuka ngirikiriria Dimo githomo ni ranyita githomo kidogo ati ni githomo ati kingiganwo No ni gihuria nyama mukuha githomo giki. Ti githomo kingihuria kiria mukuha. No riu ri kuringana na nini njiguaga kinjiganite. Njiguaga ndi sawa. Yaani ndiri undu njiguaga ati ni ndingiarĩirwo ni gukorwo ati he na undu hihi ndĩrahĩngwo ni githomo. Tondu ni nyonaga gĩgĩthio sawa. Tũtingĩremwo gũtaranĩria maũndũ marĩa matatũ. Ona kũngĩrema nĩ ngũgeria ũrĩa wothe kũngĩhotekeka. Ona kabawarie na moko. Kabanjarie na moko. Ĩni. Rĩu ri. Maundu maya ma uini kana hino tuhe background nini tuiguaga jiguaga kuria Dimo Farm ni ruguru ugo muruitaga ku ni ruguru na ni kundu guikaraga uguo ukiumagira 97 97 maundu matiganite 92 97 ni a bit of 202 92 ri 92 ni twa hubira tukuo twa ire tu tumwana uni ndakora iru hau tumwana tunini zona tuna my brother ucio uroneka haria video ini to tukure ni ndaguthu kire muno kimwiri ruwe ari othe guni tuiganaine ru na hiyo ndo na itatu ri ni twehubire tukuo twairitu tondu tumwana niguo twora guo
Edeo ndira kuriro ni edeo na ruge tiribo ini kiari ya 2 7 2 7 ruga kiagora de mugi mugi maru giona maudu mothe ora marahanika na gitumi kiu nikio gatuma gitumire ona doka de weini ini ri nikio gatumire ndute rwimbo rwihoro ari hire gathina kidogo ruga rugaga mundu ndana toria mureciria tarahutie kidogo na uko hutie bedo doko ndarahutie kidogo kidogo Uga atiriri ati mutu yo dana tori nye mure siri ando aito mwimenyerere ye no ne itieke ubarua kare oigete nyumba ito eruto maroro no asineire doito na ciana kanithaine itheti mundu yo riu araiga turume itonga ni urarutire hindi iyo haya kuma hau ri Wini waku wa wabiriria niki kana hii niki gatumire ukabiriria wini ni harada okay harada damenyire demo inire damenyire dikirio cukuru na undu cio ngikiwenda tu ngikiwenda gikoro ni undu uria ndawenda ati ona ndanjia hindi ndo ndathoma ru na haria ndoka ngihwega guo ngithoma ri kirisha kwa cia njira ngathoma nduike muini nona ciana igi uria ciuga cikwenda gutuika ki ni ndionaga ndenda gugatuika muini tondu ona githomo ni gikandeithia muno igikwandika nyimbo ki guiguithani na andu kuria wathii undu ucio niguo ndendaga ngathoma nduike muini uguo riu koguo kuma hindi iyo ndi munini ndokire ngurite nyendete undu ucio nginya riu haria ndatuikira mundu mugima ringi anjia gwetha njira uria nguka Nairobi tondu ndo akionaga aini aria mainaga haria ndokire kumenya ati nyimbo iria cinagwo Citi haro roka gate kuma na guko iguru kana nyimbo cikoragwo ci handu mundu athiaga koya kambia kuina ngimenya ni kwandikwo ni kwandikwo ciandikagwo na ni ndio ku gicagi ngianjiria kwandikaga na mathina maingi uguo kandika rwimbo ruo karuria kaigua ti ruega rungi rukahurwo kaigua ucio anganirwo ru ni ruo rwimbo uguo ukiuka ru ndirerete uguo nginya ru haria ndayukire Nairobi ngiginya na nginya gikigira gituika ndambia kuina nyimbo ciakwa wabitie kuina we mwana ke munini kana uri mwana munini na DJ kuina de mwana ke munini na ukiina ni tuguaga andu makiuga nini ngandia watumire ngaina hiyo we no uge ati he mundu watumire ukaina eno we ngumakie yani rauga taro model he mundu uria he mundu rauga ati ni by the way mundu rauga ji kusagire wa gucirie mwana we nini ni nda gucirie okay ndabire kugucirie ni nyimbo cia githwaeri muno ndedete nyimbo cia githwaeri muno na dedete nyimbo ici nago ni muini we wetagwo Munishi wa Tanzania ni dedete nyimbo icio muno nda ndaci nago uguo na igi athire makanithaini kana handu uguo hena andu hoero we bodai na nyimbo cia githwaeri uri mi huna baraka yesu yesu ni mambo yote nyimbo cia mothe matobio ndaci naga muno no ongiinaga ri he mutumia wainire muno na nyimbo cia kiambata muno Madhan Sani ngikoro rimwe ni ndagucio niwe ngiguo ni araina wega Gabriel wishiri ai anga gikoga ni kyo kyo. Ndio la Jerusalem. Ndugiwa ngamundu cio no ndeigwa na ni aranyita. Ngikingira ru mwana ucio. Ru ni ru barwa ko kwa mbere kwa bia. Kuga ni gutunga ucio no wagucirie gutunga. Tondu ni barwa ko mbere ndainire kanitha. Yani da ndainagira yani da ruinire ru rwa kanitha. Wa gukirira waganu wa kanitha-ini. Ru barwa ko mbere. Bagwa gatiriri. Ate Leo ni nganga ne dajereria utugi wa nyimbo tarate no ya kuina dairo demio jorithie jethe maciaro muira wa muthi waciro kinyete thie kasire gitagio taranda na maciaro mayo kanitha kanitha uria wa tene ni wari na riri kanitha wa tene waiyuirwo ni gwitigira ngai kanitha wa tene ndukiaingiri re mundu ethaitie no riu uyu wa matuku maya ni uri na kiriga ru ni ruo rwari rumbo rwakorwo rwa mbere biu kuingira ibuku-ini na ukirekereria ngire urekereria no rutia kiumire cd Mare gure korea wo wetwo moro Elbagon ni wa makuo riwe mona ke wata wita wina tame kaiga na hiyo kiuma Elbagon gima Elbagon ndo imiana na miaka 20 wathiko wathi Nairobi kwao ndoka Nairobi ndakire uguo I tweku no kwena moda kiaga garata kwena jana yari data yakwa muno tweku riu jana yo ri neoka etirwo wira kwa mama we guku haha Adams wira wa miako
Rul, yai mamia, yoka, egeshoka, gichagi, kejira, deko, diga, tu ikuruka, kwenna, kudu, kwenawe, kwenawe, ah, jingwe, tu, wanadura, jiri, dagi, yoka, na yirofi, yai, na oke, hovere, yai, kudure, oke, oma, kagi, yani, ate, tuoka, totuwa, kinyire, ma, de, tena, monori, murwa, mama, veri, nawe, woya, naga, rul, atu, nane, tuoka, na, kere, yai, koroni, yai, yai, kue, te, yadu, akareki, rul, jane, no, tuwa, yana, yore, watu, ikire, unganga, de, goshoka, rul, yana, uroga, miyo, woka, ma, de, Dunia gua ini kira kadai orang ni kekigira, kerana mereka orang mabera, ege shocka, ege dia kage mito di gusian kuat tatawa, karena kuat mama aw, ni kiki tigo saiti, lu gea biak konyol dera lu ni kiki lu hawa Adam, setok tok kira lagu kuat saiti, lu ni dah gira Nairobi, gua kui gira Nairobi, wah gira Nairobi nama aku, nada gira Nairobi nama aku, wah kata mereka iya na, dah kira kata mereka etatu, Wekai wae mkada ya moko. Maka wa bele gia kare modo wa moko. No akeli ndatu ikite fudio na itovi. Ndai gilite fudi ni todo wa guna. Bishi tira igana na ndeda kuina. Kodoto hido toa ya go 250. Naru fudi ala hayo magana maigana magana matano. Deu giona bishi ala hayo magana matano. Lekide ya dame nyire kunyita gurumara. Giona inda nyolo dalu digo guo. Ndame nya kuiga gafiroge menya ru ni na ni gocha wakurecio na ngiyitikia na ngiambiriria ndia cokire na thutha no ko ndathi handu ringi ndaka na ngi hakagya na ngomano ri ucio horo no ndasukumire horo cio nginya ngikora ndatuika fundi mwega ru nginya haria ndayukire gutuika ni twaru ni ndaruta CD ngiendio uga CD kare ungihota kururia ni ho ndatigire wira ucio CD gaku kambere kare wahotire kururia getagwatia na kaina gwatia Kasidi kabere kara daa tiya kauri yaga tago daa hoya raya, to ini tana kara daa tago kanyuwa deli to, to kiru tamo donye boinya, na to kishoka to ke karabe kido ko haru iro, kanda ino afur gospa na koto ki harabe yo, ona to kaba do harabe yo ayo na dena to do, nona tiko do to e de tiya to tiyo e kaine, ogo no kira do moke, mamu sapoti nega da mo ineli, matiraba nyanea, noru no ara tama yo kiri gua nini. Na mahujia, mahujia na kenya niya kito ni tiri yoro huo. No ruka. Mahujia ni tiri kiheo. No kanyire, kanyito do ni weni karagi te kole aru irori. Netuo ni ane to kuchono karu to fia tole ari na to ganeriria to kainare to karabe to ganeriria. Kwa bideki te toe dearata, to mane gere bi si omo kamaro ga meta ageni. Nita, nega taru to tika na siono. No, nari uhari harabe ni hone kagiri kumi na yiri. Lo to ganeria na ishi chia kani 15. No nari. Balo. Ayo na kire ya. 27. No gani ari gire kiyama. Toria u maudui na mashiyo. Yes. Ndidi kana haya kada yo kire. Yari kure harabe. Kada yo dami tete mogeni. Kada yo ori. Nato akagao na yo. Lo yo kaide ari gire. Ya gidi de kyo uri yakurire kanitha tondu yakurire kanitha inyitete atia ihurite ruwe kemenya uru baba ni onake kindu kanitha wathira ruwe ti arambe ukiambia andu magithiothe ru andu mathii ri twabiriria harambe ri kande ndiri undu yoi ati ageni ni maya wona mahinda mao ruwe de watwikire andu mabia kwamba kurehe kindu ri na we gyukire giki ruwe coka nu ningi gitwo mugeni ikemya gwitwo mugeni to ni ajiri ni oni mifango ni abia kwambiriria ikiura eni ikiura ruwe yora ri ne okire muthenya ungiru cini tena muno twarikia yoka kujuya kana twaiganirie ni ndaiganirie bia cia gwikate cia kuina cia kuina yoka juria ciuria icio ngimwira ni turakionire kindu no bia itinaiga itinaigana mwana kio cio ni ajirire dikaigwa ndina thina ni aku nak gerak biar, dia siapa sih dah tiga hari dia, ayah huli, akhirnya nama tu nyamuk gaya gak koradi mah, di gak koradi mana gaya gak koradi mah, doa nari kanan niu kanan gerak biar itu, biar sio, kanan gerak biar sio, dah ini dia gua, ni na, oga mungkin na 44, ya boy nyanya, berokia beri dia, berokia, lu so far ini album si kana, lu no, dah ina, lu dah ina, tu ina ada hari hari.
neto igirire gina rudeika ri arumire rudeini ya deika yetagwo momaitha momaitha e momaitha ugo ni kuga te momaitha ni kuga thu ne ritware ya mono mono ri huthagirwo ni ikamba na ningi ona guko iko indu shaitani thu meta momaitha ru umudo gitete momaitha awita shaitani kana thu wanita ru naru ndaguga momaitha uma umathe gaki gongona ini eheria thau haria hatheru Dulu ni ruaru daru tidak deika ni boynyanya. Daru taro gule, geru meliya ruaru ge, kita go okare mohide. Okare mohide. Ruai gua jabah fakir gua ni ruai oye. Udah ina gara area maito. Itu meh data mono. Nanti kau meh data weh domo uru. Kau mania te, ni weh domo agat orang itu hikagia. Yes. Nanti ni matu maga tu yo meliya mono metode ini. Ogu ni jadi masaya gara mono todo aku na hihi ori aderona. Maki igirira maundu ngamenya niyo mugunda yani atumia niyo mugunda wa ngai nigetha thiture ri ngai ahuthagira atumia ugurira ona kairitu kana muiritu agithuka ngari ukamenya turi ugwatini ndu ngina ri bururu rwitagwo ukari muhithe ni mwega kigo kiu nikiage kuyo kuga ukari muhithe ni mwega ngimwira agerie kuhitha hitha ciero wanyita nigetha agakiuma kindu kiega no kuria turukana ri turukana bagikaraga uguo munene uthiaga uguo akora tari thake ndacio turukana ni maikaraga uguo no he undu ingienda umenye ati thiini wa thi ri ni hari ruri ruria ngai akoragwo murite rutuike kionereria ki andu iria ingi uria ubatie gukorwo ugiikarwo tondu ngai akiheana ona akorwo ni maathani make ri amaheaga ici ta riu ngai akiuria andu kwaga gukorwo magiathikira muthenya wa thabatu ri ndoragia andu riri ingi oragia ruri rwake turwa Isiraeli niruo rotaga no na kuhunja andu riri ingi ri mararia na makanyua na mbura eko ira aya makiaga mbura guku tondu ni maremeire ngai kuria ko na guku ngi nokorora no gitumi kiria kiratuma ngai atindirire ya aria gutuikaga ati mundu uria ngai endete ni amuruithagia muno kiria kiratuma ngai amutindire tondu ni aramenya inyu ni inyu ni inyu meini mugiikara wega ri thi yothe ni aho ni ahona ye uguo niguo giendaga na niona kaingi ona ngithikiria nyimbo cia kwa muno ni nungagiriria gikuini tondu mwiko ngiikara wega ri bururi thini ya hona tugituinire momaitha na ukaribuhithe momaitha rugaga atiriri ndirathiite kanitha-ini ndirona ukiinwo na aria maraina ni anake maretua ta hiki moete njuiri na mindira igaturwo matu ona makiina ni ta ngoma ikiurira mwaki muiritu nake ndari njaga na ndari nguo kigongona-ini niwe ainithia twakwa mbundu muhunjia ukira ndari kiugo kingia kihunjia aroigo muthi kwina kindu nyumba ya ngai momaitha uma umatheka kigongona-ini aria gikoruta thau aria ove nduri thoni ugitua muraika ti wi wotheri na wi wa ndume heria giko ucio ni umwe momaitha ukari muhithe ukari muhithe rugaga atiriri ati ri kuonei uria muunini ri andu a nduthi ni mukuire muru utari na thoni nguo ni ngui no hotaganie maguru ukaimbiria ndereba na maguru rugari muru waciaro kamumania agikuiga thiaro igo kiama no kano muiritu ona korwo no kuraga rume morage kahorayo nawe ndugutura nguo ici ciacumikagio ti njega ni iratuma ngomayo tharie gia inya ona korwo thuti tiruo wa mami hitha hitho kari muithe ni mwega ndurothiaga uguo no nyimbo ici muinaga na mundu witagwo Ruso nyimbo icio niki na ndamuririe kiuria kiu ndaigana ndathereirie wega karä kä wäiguaga nkäwäiguaga nyämbo mbwägwo cia kå hahå ta rä u ruoka rä må ithe rä ähä rä u nä rwega nyämbo cia ici må inaga na Ruso tarä cia kå hahå ra andå ähä tå tihahå raga andå å ndå å rä a kå rä nä atä rä rä kä rä a kä gä tå maga kå iguäka ta citirahå ra rä nä å kä enda må ndå ukienda mundu oye mwerekera uria wagiriire uri ndi kwega uri ndi ti njega ni ikarite uru maundu ni mahitanu muno
na rua ndo ni marenda kwagirirwo ni maundu no kuria marathi gwetha njira uria uria mekuona njira ri ti kuo rugo kira ukira mundu ti uguo reka ni u ri na ringi ni egwatiriire handu hana ri ikubidika ru ndukamwonie magego ona mwana waku ukimukania ri ndungimukania ugithekaga ni kuona undu ucio ureka taritha ko ina ta ukimukania taritha ko riho rugo ri tuki ino uguo ri no nginyagia ukaigua tatu ino rito tondu he handu ringi ugukumana taru kwira andu matigio tharia na mundu ringi ni githaria ni kuigua buru yo rauga ega iyo mutitharagia ihithu tutitharagia ii wetu na opo ihithu tutitharagia ona atirabatare kana muno mukoro mwina uma inywe asa inyo ni nyumwe tondu ingitharia ri we hatire handu ukuhutio ni uthari ucio tiga hii angikorwo muiri no joire mukaguo kana hithi joe muiritu ndimute coke we uke wa muiritu ucio rau au ni wongionera thina no ungia kuthaina na mauruta macio ri hatire handu ungionera thi ugo uthari ini ri maciaro ma mundu utharagia matirigaga no turimenya onyita no turimenya tondu utharia ni uri hoti wa kugucururukia mundu umurute iguru umuhumbe thoni na gichonoko aturena rumena nginya muicho horo athire onyita yes riu nikio ringi ungikania mundu mwire muici ukinya thara uge ati na ndugacoke kuiya okorwo mundu ucio wi hau ni mui hena muici handu hau ndangikena ona ni aguthiagi ati kadeyo dina igo ya kwa ile kana wega ini tondu riu ri ekwenda korono taru kwa muja no tuke haha ithi gutire to na mwenda nage ii na mwenda nage ii uhoro cio igwe wale tio kila pahali utimbo lo tage wathiri uhoro cio wakwendana nginya mundu agikwo ni murogi nginya murogi ni akuga kwendana ni kwega no no uraro ni uraroga no riri ungira mundu ndakirane nda mutumia wene bara ni ambia ii Niki tondu hau hau andu acio mari hena mundu ena mutumia we mutumia wende oguo ri ayo tondu magiukire muthuri ugika atia niguo marakiuria nao ati tondu magiukire ii tondu mutumia ucio ni agiukire ri na ni agiukori na ni urakire no gakihuna ri ni ubati gukorwo na riri na miaka yaku rafu ndubati gwikaga uria andu marona ubati gwikaga uria mukumbia renda wanyita either kona kugikorwo ndu ucio ni mwega atia undu ucio urerwo ni andu ri maundu macio ni makorete nginya weinine yes Yoku gwa mudo ona ini ni taru aini ngi ni morite ni tondu wa utarani ucio tu ati ha ni mudo da ona ko ni mutumia we ni form de ku iga ati dide hau ati ngi wa ati ni gwathika etene karikie na make umiriri ati kari ni ngari gi athi no muthenya mu wa muthenya hindi ya iherithia ri undu ucio ri goka ri ndu hau ri hoka bia kuigua ngania ena hau uguo arahoya uteithio areka ati maundu ma muthemba to ucio tondu na taru ro boro ro dirakuwa ngoro ri Itu tutiendekete muno tha ici ndi andu matiraru batara muno na makeyumia ni he undu ndirera andu ngamera atiriri ni wega muno kwiyumia tondu gukua ngoro ni mutino munene muno thiini wa muturire wa mundu ni wega kwiyumia tondu ona unginoga ni thabari ri ndungirenga maguru ni iraturutaga ugetha ingi ugekira ugathi na mbere uko ici ni ciaritu uguo kwiyumia ni kwega muno no ni ui he mathina matarabatara mundu eyumie marabatara mundu emenye narute ona ko ni wira akirute narute wira kwanza taru we na thina muingi muno wakuruta ira tondu kwanza andu ingi handu wakuruta ira matura ru mathia mahoya ona ka mundu atide kanini nyake wa kuma rucine ginya hwai ni handu hathie wira no anyita riu ri okoro ni gukua okoro ni kuyumia ri he thina utafati kuyumia tondu thina ucio ona we yumia naguo ri tiga gukua ngoro kuura andu akua ngoro ukua ru nginya maru no kue nginya magego na matu niki tondu thina ucio ndugubatara kuyumia thina ucio gubataraga wiyethe nigetha ucokera inini ya ngai tondu kwina uhotekeku thina ucio ni ngai ugutumiire nigetha gucokera inini ya tondu ngai ni ahuthagira thina gucokia andu ki oguo ukiuga ndure ati ndugukua ngoro na ndukuyumia ri bado urore thina uria uraiga ndukwiyumia ndugakorwo ni iherithia utumiirwo ni ngai ria ukwerithia tondu augaga ati andu aria endete ni amahuraga akorwo thina ucio utumiirwo ni ngai urakuhura gucokia raini-ini nawe wi hau ukioya moko ukiuga ati ndurakua ngo ndurakua ngoro ii ati ihinda ria kinya ni ugeka atia mathani ma ngai ri mahetwo andu a ngai ni madini iriku ti madini au ni uhoro ri no ithui ri mostly ri mostly onawe kuria umite ri ithi ndugikorete wi ndini-ini ithi mutiakiri na ndini iria mwagithiaga ndui mostly ithui toraga mundu kuringana na ndini number two
nyimbo icio muraina ri ndorithie ruso hede wa ri haha ri ni rore tereria dini aikoro nyu murenda mundu acenjie ri muraki address kanitha ni kimukaraga ku address an individual tondu riri okay tondu kirekira thoma to address kanitha ri tondu niwe kuwete buritatha niku andu mahingiciirwo niku andu maratunyero andu ingi ona yani ona we mwene ri ni wina maitho ni urona uri andu maracaya ni ona okay andu ni maracaya wira wa ma ni tutirigite guthika andu ihiyo twamathikire niki twamathikire meku nimikora ingirire kani ingirire micie kiura kandu he na andu mathiete na mota andu cio maku maku agaki tondu mundu umwe ni arugama oya kirikaniro akiaria na kwenda gwake ekira maundu make anjia kuraga mioyo ya andu na andu majia gukoma mbirira-ini ni tondu wa kuitithania kwa mundu umwe oguo ri uguthi haria haria githwa-ini haria haria uhoro ri haria hakuite buritatha niho uguthogotha oni andu atiriri uyu ni mutino wi andu ariku wi handu ha ni mutino wi handu ha nigetha makuria ciuria makuria atiriri niki kina thina handu ha riu ukimataririe undu umwe kuo umwe uri ukunyita ri ateithike uri ukakunyita ri atiri bara no ukiragwo bibiria-ini o iyo ndugatuanire cira na ndutuirire mundu tondu mutuanire cira ariho mutuanire cira ariho na niwe ngai ndu kiigwe warite wega ai mutuanire cira ariho na niwe ngai riu kiigwe mutuanire cira ri hari na mawatho make maria athanite guikarwo no nyita no ndakuhete wira wa kurumirira akwirite wenda kuhete wira mundu rahete wira ni murio Yesu Kristo githitiguo wewe mundu ni ndi mundu niguo we ndu 100% ugo kijorota ni ndi mwihia ri ona we mwihia tondu twiragwo ni twika ni tuhitagia tugiciria tugika tugika hau ni hega muno ni uraria kiuria kiega muno ni ndi mundu yes na ahete murio wira nake murio ri akira arutu wake atiriri umagarai muthie thiothe anyita muthie mugatware mugatume andu othe matuike arutwo akwa kana ake riu koguo ri agicoka kimera atiriri na mumarute gwikaga maundu maria ndimwathi ndimwathite ndimwathite oguo ithue ri tubatie gukorwo tukirumirira raini iyo tutibatie kura tubatie kurumirira raini iriku agicoka we mwene ni ugite atiriri na andu aria matari akwa ri muri mamenyaga na ciiko cia yani tutietereire ati tuthie cira-ini already ni tuhetwo gitumi gia kuhota gukorwo kimenya mundu uyu uguo reka tiguo kwagiriire tubati kurora wanda kumenya mundu ona ticiro ra mutwira ciiko ciake ni imutwirire cira tondu aikorwo ni kwitwo ndukaiye ri ngunyite na indo cia wiciri ni ngutwirire cira kweli niwe wetwire ithe ndwitwirire aikorwo ni kwitwo ndukanatharanie ri nguone na mutumia wene ri nigutwirire cira kweli riu uguo niguo no nyita no uguo niguo tubatie gukorwo tugika yani thina ni atia mahitia meya ni kwira andu okorwo ni wiya andu kaiye ngai aroiga andu kaiye thina wi hau thina ruri hau ni wega kumaririkania ona bibilia iugaga atiri akorwo ni muri nyenda akorwo ni munyenda ri muri rumagirira mathani igana kwa igana sasa no bibilia iyo gakwira o ta uria iugaga atiriri ati kanini uhoro wa njohi ni uguo andu haria na ahunjia mathomaga haria ao haria megukinyia maigue ati njohi nawe nyuo ni andu aria mareka atia riu kiuria ni atiriri ni thina wakwa ni murahana ta murorota andu aria acio murera mukamatua ehia no mutuaniri wa cira ariho wanyita ni hau niho ndugamiire mutuaniri wa cira ariho nake ndangituanira cira uta uhoro uyu utambite kuheanwo nikio ru ndenda ngwire njiri uria nigetha riu ni ukorio atiriri Jesu ari kuo niguo nigetha ukorio atiriri no waiguire na ngania uguo Jesu ari kuo ni akorire andiki marwa yeni na farisai yeni na sadukai ametire atia ametire hinga hinga ici ugu maundu maya marekwo tha ici ri matinambiriria gwikwo tha ici matinambiriria gwikwo tha ici andu kuiwo kanitha ri ni gutiahuragwo biashara kanitha gutinambiriria tha ici
idararia ri mutumia oyo waikara wa muturi o Jesu Kristo ri he mutumia are herwo aina me ganyito na ko ati anyito akoro na wazee awenyewe ugo uthare na ambiriria thaici ndo ambiriria uragani ndo ambiriria thaici ugo hatiru ndo mugani urekwo urekwo mundu muturakwo okay niguo yani ugo niguo gutarie yes riu ri tutire hotukire tuho tuthondeke nonyita na hinde ndira kanania kana ngaiga doka uri ngaiyigeta dukaiya doga dugeke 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 ri maundu macio ri nginya we mwene kiumbe nonyita nginya we mwene kiumbe taru ungitariria muci mundu iyago murenda kaiye ri ona we nduri nduri munyakaini ri tondu aria taru reke tucoke handu hangi tucoke handu haha tiriri muishiri nuwo tumaga gwikirwo mageti ma mothe urona ona murango eno nginya mirango eno muishiri nuwo tumaga gwikirwo CCTV itiguo muishiri nuwo tumaga uthondekwo nginya micinga nigetha mundu agaria kwigite wagia na bia ciaku ri ugeka atia riu ndirenda wone hena kiugo kimwe kirutwo atiriri enda mundu uri ungitoria wiendete na ithe ndu na ndu aria makurutagira wira umuthi Nona ndo yamakurutagira wero muthi. Andu ari ni undu wa gukorwo mari wira ini ri. Na kindu kiria marona kumania na hari we ri. Nikio kingituma mundu uyu age gukorwo e aido. Aido ya ira gwatiri gukorwo mundu wa aido ni gutuma mundu age na meciria moru. Aguo angikorwo mundu ni angiire ri. Ni undu taici ni ura musapoti na indo ciaku na wira uri araruta ukamusapoti ri mundu ucio no wamuheraria meciria mo muiritu ungithire koinange ri no wamuheraria meciria mariku muiritu mwanake ungiukire ungituikire muiciri no wamuheraria meciria mariku riu kione riu oguo korwo no tuhuthire kiugo kiu ki ati wende mundu uri ungitoria wiendete no nyita ugasapoti andu uri meho ukamekira hinya ri Bia icio ingi ciothe taru bia icio ciothe ciguthagirwo ni mundu akiria kwigitira ni bia iria tubatie cirega uregaga kuhuthira kana ni ingirega kuhuthira cia uhoro wa mundu na uri ungi riu waga kundeithia ri ugacigera ucigera bia icio uira wa ma bia icio ugacihuthira na kugura mucinga anyita ugacihuthira na magui gwetha magui magoro ugacihuthira na mundu wiharia thi aguikaragie no ringire koro ni ukurire mwanake muno ucio retire ndakae guka ekwendagia kindu kinana haha uhuthire wendo uria wiragwo wende mundu ugita uria wendete ugatiga wa mundu kindu mundu ucio nyakagira na meciria ma ukagwika atia kuiya riu oguo ni tondu wa andu kurega guikara ta kunda kuria kwiragwo ati twikage ta uria ngai endaga ri hau ni hwacungiriirie umuthi twakorwo twina marima twi thinaini twi marimaini maingi nginya gi bururi no nyita nginya gi bururi na riu kiu nikio turakinyira tondu tuiketio hau ni kanitha kanitha tume murikana tondu wa kiugo giki mwetu ni tondu wa ri na tutigona thina ni tondu wa riri uguo tu muigaga watho wa ngai ni wekire atia no hathirire kiugo kiu tu ati kuga ati kwirwo ndukaiye ni gwathirire kwirwo ndugatharie ni gwathirire kwirwo ndukaiye genyo ni gwathirire taru thikiriria wonaru ona thina haria ukagira nginya kanitha kanitha magithi kuhunjia ri magithi kuheana uhoro ri mathiaga na ciugo tigai kuiya tigai kunywa njohi tigai gwika ati mokaga na uhoro ucio nigetha makugucieria wingire ki kanitha warikia kuingira kanitha ri ugoka ukero watho wathia gubuata watho ukero riu tutituragire ri watho uhoro wa watho nowathirire riu tuikaraga wega-ini wau tuikaraga wega-ini wa ngai nwanyita no hindi urathiite gwitwo na kuria ukeri uretirwo na ki na watho oguo okorwo ni uraiya gatiga ucoka kui okorwo ni urathararia tiga gucoka gutha oguo mundu waingira kanitha ri agoka akirwo watho nowathira ni gutiga gutiga guthie egutiga gutharia kana ni guthiru ekwambia gutharia riu atari na guoya riu hau niho hatumaga tigukirira ukumokirira niki asa ni kumera njire no tio ekei tucoke arabu jesu we mwene niwe waigire gutiri ndi watho wake ugathira ucoke unyiti undu ngi wone uhinga ari ukoragwo andu me kanitha-ini ri mahuthagira kiugo watho no wathirire niguo no icunji cia ikumi ri ciumanite na watho ona ciumanite na ki ciumanite na watho angikorwo watho no wathirire ri ona icunji icio cia ikumi ciabatie gwika atia guthira no riu kwagithirie atia watho ugithira no icunji cia ikumi igitigwo ndirona hena uhinga ni arabu gutirĩ kũngĩtuĩka atĩrĩrĩ we nĩwe mũhunjia witũ we wabatara kĩndũ hatirĩ ũhoro wa mahoya nĩthiĩ tũcoke mĩhuko nĩguo
No ithu tofatara kindu atire tuturie marito utube moko. Ndona heno hinga tukiaria ira ama. Ukanyumiriri ukanjiraga ati ni ndi na thina ukanyumiriri ati ndi umiririe Ngai wako ne guka. Na nikio tugaga tuhoye nigetha Jesu aguranirio na ihenya mathina ma mathire ati twabate tuituga ikarage matuine ku gutire thina. Na ndi uranjira uranjira tuyumiririe tuthie matuine ri. Already. Kwa ni nyumba ya gorofa urambatia. No mugundu uraciario gure. No ni ndathi niko kanjira ati horere ati Ngai ni guka nigetha anjoye tuthi matuine. Ndona wi mudu mugu nyofati kuona hu yana ohingura thi na mbere riu tikanitha ati gumiukirira ni kwira andu kiwo kiria kia kiama kiama itumikire ne kia uke guku ni horo wa rwimbo ruru rwaku rwimbo ruru ne rwari rwimbo ruru ri kurwandika ri ina ta miaka ta 10 ugo ne rwa 2014 yes ni ina ta miaka ta 10 ne honda huithe ka audio ka mbere kare ita ri urudekire nako ngiwa gatina agira gikara ngihura kangi ndahura kangi itakoete video tukionana muini wetago jocega tutura niendete wini wakwa muno akinjira jethe nyimbo inya tucenjie muhurire to ndahuraga na programming akinjira tuhure na wanimani ni ndia mukararirie tugikihura tukihura nyimbo inya no twahura nyimbo icio inya ri ruo rwandira kwa ngoro ri ni ruo ndahotire ni ruo ndoire video ani ngiwa ni ruo Rui na kau dogiru ya video. Rui daru ya video. Hari daru ikiru YouTube. Rui na miari keda kuma edeo. Ikiru ikiru YouTube na horoshi oge zira. Rui dhuza wawi ikara gati godo rasho kire deona nerua chipuka ore moe. Na gasho kiri ya gaigadho muna todo. Tiodo wakawa ida. Taru okono taru heo na odoraga niya muno. Hari ni ado igino mona tari hora wa ithero ona ne gwira muinu muinu othe uthakagirwo ri radio ini aikon kwa ini re ugithi uthakirwo ri radio ini dokae ku ado na ithero undu cio ni wira munene muno rutiru kuri andu matuma tani ni nduma dumete muno muno ni getha huriro boku radio ini kodo wakinyite ginyo kamena atangathi ukona atamena bara no rumu the niguo nyona njuka ngona atiriri ona atangathi matiye na thina kindu kiu wa matoragira wira wa ma ri atiri wira ona ko ndari mutangathi ona iti kia huri igia thuke iye cio na rumu ni ruga okay ni ruke ini na cio jega no studio ni are ni are ga ru ni hinde njuka njuka ko ada studio ona no ngwira ginya muini haho urenda muini urenda kuina kindu kia mbere ona ta na bogici ya maundu maria mangi abe athingate athingate audio yake korwo iki ejega ejega tondu kindu kiega ri ona gitibataraga ati ukiginyanire ni gitwaraga no tujiguire muyiko ugaga atiriri ati kindu kiega nikio kiendagia kindu kiria kiruge kya yuru kiyururia gikiyururia riu rukoretwo rugi rukiamukirwo na njira njega niguo riu we kuri we ta muini uraigwa ati abona rubo rukihurwo everywhere hui hey brother ni kwa da dauriro thimungirwo ati Kwe bora kwa nilo wawo kwa inoro. Mena Jeff. Mena Jeff. Haa, ulo wakwa. Ulo wakwa tolu sono wakwa ile. Dia hute kaka. Asha. Haa, dia hute kaka. Ni da asha jomu kide. Dola liya kana nema. Ne ihora kwa. Ya? Dola liya. Atrele, usi wa kiri udumu wa maudu madana nyoro liyo ni. Ginyaga na gona nema gani hako na dhena. Dide problem. Oko liyo terele. Oko liyo terele. Nile hura wakwa ina. Naka inyi, boisi hili. No inaga. Mange diyo ini ete. No inaga kwa maeno. No kaya gato tige shigu wa. Kaya take hura wakole ato shigu ila kuo. Kaita. Kaita ke hura wakole ato shigu ila kuo. Nani mawara wako na atrele. Ina gati dhero ni hali. Ina gati dhio nani. Ina adu takura wawe moya. No wakari ya wajire ya katea. Ikaga. Rewo choke teo kai gwaro boru mare woi gaya mura dime rosi ne tenero hore teo rumetio ni brother okoro ari ndura tu made na aga koma we goguo gwita ndaitie ni undu ucio tu ati muthenya wo muthi we boru wako ndu thakitwo radio ni undu itesiragia ni ndona ga undu ucio tare wa kiruka fura tare wa ndu furani tita wako yes ona ugu hari ni ucio ni undu igicokeria ngai ngatho na makiria ni mucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira yes inyue kana ngai gwitikira ngai amuhuthira ni tondu wa horo ucio hari ni ni munene muno makiria hari ni undu wa magegania muno ni undu ndireigua ingirahira undu ratu mandu ga megatagati ni kandu na ingira mundu o wothe ni hari hinda ria ngai riria riragwa atiriri ngai ndahiuhaga na ndaceragirwo na ndaceragirwo ni hari hinda ria ngai
rirari agwate idaru ya ngai no ri oricama ni wega gweterera idaru ri kinyanire okay ee kiuria kiu kenge niguo ni horo wegie ruboro ukiroina waruinire ukigerera ni ruwa wageragira kana wainire ni thena ee ni mathena manda na mathena mari maingi muno eh maingi ehe kindu kia mbere hede ogitu ngari boro uri ikaraga nyumba singo na ni ahingagwo muno ee wali haga kwa hapo ni thousands dari ya gidi mwana matano aniko higuwa mwana ni ya higuwa mwana dari gidi nyumba mwili teta datu kai jehova ee gidi mwana mwana matano gidi mwana mwana matano na kutili mwudu ono mwe oe na mwana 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 yako umenye karibok het karibok kari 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 riburu ruwa dila ruwa okarimu hitheli ee haria ruwa kire ruwa tuyo kani ruwa kwa kumeo kanogu wali Tuh hana taruh komennya kari, neho CD sih adi ini. Iyi. Mau udah masih mau lagi di? Hari ini orang ini kira dua atau kurang. Kehoro oke, kehoro aja. Yes. Oh gue lagi. Gekoro lu di masih ini di geko kali bisa. Eh waktu ini mau dona mau gede. Lu oke nih natuana, nyona bi natuana ha. Nah lu nek sih anak noy normal aja. Dia ini kira kira itu mah hari dia gue ayo kora. Mudah gak orang di nanti gua kalau nato, mana nato nanti buka kamu no. Ini kita tuh. Kalau kita kira dulu gua lagi kalau lagi tidak toro. Iya nama tidak ke yang kalau dia gak dia gak ada, dia gak itu gak oke. Aduh ini tika iya mau nukora gak iya, aduh iya lah. Itu kemat corona sih anak gua nih. Mau dulu masih istri dah gitu, no mau ini, ini dia kaya gak tapi, dia kaya gak gitu, lalu Lalu kau kira natuana, nak kira nyoba singko, lalu ha, lalu sih anak hija tuh kau mana mana, kau kira kiri aga kodor ha. Modenya tuh tidur oke ada bira. Lalu nak ketemu tuh mian aku atuk. Lalu itu tuh aku orang yang kau lagi dah itu. Hari tuh nak kiri aga ibu kau lagi nyaga. Dah ini lah kiri aga ibu jaga ikan ibu kau dia tiya. Eh, ini kiri harus dah kira aku ni dah ni dah nak kau kiri aga sih dia gay, dah mesti dia jaga mana teri. No dia mau jadi kueda, jadi kueda, dia mau jadi kayak kueda. Dah mau lagi atiri ini, atiri ini. Gue uga ga, ni mana dikom aku, kyo ya aku ni kyo gitu ya. Uga ga ti asyari aiton neoru, no ni mahota aku esian asyari doja lah. Ugu ni kuga fafa nama miri neoru, no ni mahota aku ku esian kutu hei doja. Todu dinama Igeda fa mothe wako kana mukuru aikoro na bia ndimwire ne ngira ngiri ithano thi mwimba kwa ndika higo no yakune no koiga atiriri atiberi wi mwega ukira ciari itu ita we wi mwega ukira ciari ujoka guthia tia hau ngona taharagia na thina tondu ni nguhingirwo nyumba ogikuhoya kari ki utaheaga maida ine tele bataru ee kari ki utaheaga ru gathi ni kamuno ginya ndu the mako makimenya tugi kumuthana muno na hau ni horu rici ya ginya ri uka ku huba ikoni ari okire ne hori okire ee thini kite wabere ni ndire macangi ndingihota gwika comment ndi ndona ndi na ciugo cia guthekia ndu ndiri ndu gwika atia ru ngiririkana ri mburu rwa mumaithangu inite ati ru ugaga ru nganga ne gwe huba ikonia ne komaka kiundu kiu ni kio giokire meciria kaita ngi huba ikonia ai ru thie oguo ngiinaga yes hana tari mundu racha kaira bururi ru ni hau ni hode huba ile ikonia ni tari ya mbere tari kari ya buhuji obwe fladi aka jakirwo gari yake kiyuo tri wa kihoere oragia ngai atiriri we ngai ri uga andu komaga gari yakwa ikiyuo uma Ni ukuria uyi. Ona ngithoma maandiko thini wa ibuku ria Jeremiah ri. Jeremiah ikuvira igiri ri. Angire andu Jeremiah ona akira mathi to nitugitere tangaga nawe. Nigo mariko maruaga tondu ngai nitugitere tangaga nawe ri. Ta kenya be nguria kiuria nguria ti ri. Niki gitumaga andu aria thingu mathini Jeremiah 12. Niki gitumaga andu aria thingu mathini ke muno. Na andu aria aganu mekaga maundu moru nginya andu. Handu nginya utariri kana gwa andu cio nio maragacira. Ni ciuria andu moragagia ngai no ngai ndari aga anja ya maundu macio mothe tondu ona gutarie uri gutarie ri ni ndekorire de haria ndehumbeire undu uria wonekana atari muru ni ucoka ugatuika mwega haria ndehumbeire ikonia riu ndathire ruiru
Nathire ruiro. Ngire humbo uguo ndire ona guya to no ndio ndideka. Ni ndia nyitire na mundu ati wihumbe riri utire mundu wanyitire. Ru ngire humbo uguo ri. Wa mbere ngire humba ndiakagira kamuvuto. Ru nda korogo na kinyatha. Ru no na ikunia ri guka ikuruka ri kinya. Ru ya kinya no na ru guko guko kana to tai na kindu. Ru ni uri kuchama ina jana njaganu. Sikora uthire igithaka na to ni no na ni yakita na wira ikunia. O ndi no winite wi siria cio kiroka kana ni ukuona mundu gukugurira kindu ri. Ego kayo ete ikuni yo kabo gatiga kuino kara kara muno ginyara ikamu choru wa kioni ye kani toru mama di kire teke do kire na kamu futo geke gikira yes ikuni yo naruti yana yo yera makiri mami akate tano kuruta pio kuruta pio au ni waru doi baru ruwa ruwa di daku agoro ruwa keire yate dadi dakaria ni ni jo ete ginyara goko Gona ru ri ni thiete ngera ngiri ngatwara ngera muntu tagathinga murengera oro cio gathirira hau oro cio gathirira hau ngiona kana kana tondu jiwo indo cia thakame ni indo cia thakame ni ire ihuthi ire ihuti ari kekedi jethe nguku ndatumani ri nguku kuma ogicagi jogone na wega wanyita itoro mutangathi wanyue thubu ngianyira ngithi kumuthaitha nayo Wetida nera na kya tyo kikimugweta no ri. Yari ire kuko yakwa. Ada deithiri. Dabo ri na juririe. Juririe ka ka edida beta. Eko tida beta boy. Oye na ke edida hora. Kimuje ta. Na jogo ni ari. Dade ne kire mona bolwa kwanza ndanyite to guko ni mu yo ni gomo gweta ndanyite to guko ni mu reta go mugunyi eh ndanyite guko ni mu ira horo jo ndira kwira jogo yo imete gisagi na ni guto ikaye ta ta to ali akoko mutakazaji akire asiana yo moto ira tenu mu ni mu huti dai akare ana kai eh ni ginya ni ire ni bura eh yani ni dana gikira ngona ai Koro wini ni kindu ungiruta uguo. Ee. O ngai utura moyo. Ee. Koro wini ni kindu ingiruta uguo. Ugite. Thindi gitige handu. Thindi kige handu uguo. Gitika na thie muno gitikana njokerere. Tondu ndora ia ngai atiriri ni kige atumire unyarire na wini. Ee. Wahi kindu ta gigi niki. Ke ojoke thige sagi. Ee. Wakora kada yomo turana cio ku. Ore ithire na mbere ukaigwa uria ni aguire kaburoti haria. Ee. Ena ngombe igiri. Ee. Ni akite wewe nyo pora igiro Nairobi duri ona ru gathinika ru ginya cheri makambia kwa maragukirira kabini yo aguta gutethagia eh mutumia kwa no ano rio ngiuria kwa atiri ati gai ru wa igire mwana ngi yo mamuture na thena ru igana ria cd ni ri muri riaga eni ende mama gai ya dadima dia kena beso guo no dia gite kanyamu guo tukiona mundu ucio wa muriti ugu ngira mutumia ayukire ho adia tike ngubo ya jesu eh dio tike no muhemeri eh no dio muhemeri amenya si igana riria ni yarutire wira na agikira wira yes oguo uini wana korwo wi kindu kiria kiana korwo ni danelire gukorwo ndi muini not ki dogyota kweli ni ni ndetigirite ngai muno thutho yo na undu ucio gatuma ngire na nikio ndirera ando itu dukai gukua ngoro ni ni ju taithe hatire gifugo kiroiga ati mutumia muthuri ni agutigire taina akire gwikira wira mutumia akoya ciana ni undu ni atigana na muthuri agacire handu hena karia ga gwitu hena ruwi ruwi hau mutumia mahigana muthuri magatigana mutumia ucio one kira hau akiururana twana oguo akiururana twana oguo akiururana twana ndaika muisho ayokire kuigwa ciana icio ciothe ni cieka atia caikiururwe na coka na akeka ati eiki aku ciana ithatu ciathiririe oguo ni tondu wa mutumia ni meka ati no ru nikiro igwa ngina kiru kiugaga atiriri mutumia muthuri ni agutigire Dwakue ngoro ndukorage ciana mwarire inya dwakue ngoro no megukura tuta weoke ngai dwakue ngoro owe wari na hagai ari weruini dwakue ngoro
Morata doaku ya goro, dakuira doaku ya goro, veo mia doaku ya goro, tamoana doaku ya goro, wakahe doaku ya goro, dakuira doaku ya goro, dak. Nungu na wote, urona dea tida giti dide rogo, dea kiyo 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 dhini wame shiri ini mahamudu. Ati dakai goku ya goro, bere ni hali nawe agiriruwe ho. Yes. Roboruwe YouTube. Roboruwe YouTube. Ehe, YouTube ya kuweta kwa tia. Deta nga wakafari. Na onawa hegi ya YouTube ule Nego irado ni mere Newe kako wago kuwa goro Hidino ya siyasa Hidini ya kudikulia ni Nyinagi la kuhu gito Todo niye gushia Ado igino makoro matoe Ate moe koyo ule To moe koyo tu Niyari odo ge gai amuradimita na guo Na tiyo kafira Todo Ado igi mata nido wako wago menyo wago wago meji gani o kafira we nagu. Yes. Noti o kafira. Heno ora didi ni wama adiko. Wona nagi ya mwe kuyo. Nwe gai ya kahodira koho no kia zi. Nwe gai ya kahodira kule heo deli. Okule heo deli zi. Yes. Oguwole negera gia muno koro kwa hote kekari. Utigira mwe kuyo ule. Nye menya todo kwe menya kwa kere. Nikuwa kutomado mwane oze. Mwane oze. Taru ule. Wena we ura gia kire gia tumire mwe kuyo. Nanuwe muigidi ni wafru liwa Kenya. Agikorwo niwe thini wa bururi wa Kenya niwe wa hatiko athigacigirira karya kanini ni mifango wa ngai tondu mwiku ni ari mitukiri thini wa bururi muisho wa horo no ari coke gwatire matura maria mangi mothe na akorwo niwe ki taruthe yokorwo twacokanirio ndare matinda makenegena ri ati ni tondu wa migunda korwo twacokanirio ri migunda igutuikaga ni yairwo ri gikuyu gitukirutwo kuria githiete tondu kinya kinginya ruguru ri icokio kundu ku no tuiganire kweri ni mugundu ucio ti mucibi ati toingira ni ukugathuka oguo ngai ni aturathimite na maundu mangi maingi nginya uhoro wa guciara no ngai uingihagia andu oguo ukoraga iku turi aingi ni ngai uingihagia andu ni tondu wa kirathimo oguo ukoraga mwiku ukoraga niwe muingi niwe wina indo Nwe uradhi mieto ne gai na maudu mashio Nige za tuke kio nereli ya kunyita dole ya gemoko Rewule nikio Hedeo daina reboru daini lero wako lera gekoyo Tuti ikugera ajire eno eno wati Nii leona heno dotare mwana ne gai wa ajire ide Tutile moruto ikali na keze tole ya doi maki Maki komenta to daru miru wa muno hedeo Daina reboru daru miru wa muno No geruta Dika na reboru Mutumia wako lero ni the commenti Abide kile demu tunyezi motoru Arasionaru ni amakire ona uri murume yakire atia arumirwo tumiyage mutunyaga thimo negetha dakaye guthoma comment icio tondu ciari nduru no ni ndonire ona gutari uguo ndathire na mbere numanirie nyimbo cia ngwira mwiku cenjia ri ni iri maturathi okay ni makiragira gucenjia no tha icio uguo ni jokete ngandikiwo message ni andu ingi muno makwa jia atiriri wi brother ni kwatha ndari umwe wa ndari adana kwarikira mehi nyingi muno cia gukuruma tondu na ata totari ngai ni ukiaria No riu ni nyonete ntuyu gwati na tha icio no mundu wetuire andu ni marona hena ogwa no riri andu magitikira gucokerera ngai hena munyaka wi handu riku hindi yo gitirifu ini kiu ri ugwo nderutite muhanga ri kuri andu nginao matakomaga ni ni ndetirwo ni muthuri muhunjia muna akijira ikara muthuri ni wina wega muno he undu ndenda ugutethia no wiki atiriri nyimbo icio wikitie kuria YouTube ri ushidiriti nego kuriha daya go girima na mau diriti we baru ruya rwitagwo mundu dana tore mureciria na rungi rwitagwo wakaguku na rungi dainite rwa jakoya ciari nyimbo ithatu ni muhujia ucio ajitita handu ngirega kudiriti ndarega kudiriti ri Gaikarire muno nyamu yo gikunikwo. Riu YouTube yakwa igikunikwo. Ndi uri ahwathire. Yari na subscriber yarwete ngiri thate. Igikunikwo. Yakunikwo ri. Ngatha witikie kwaga gukua ngoro. Nie ndi kwaga gukua ngoro. Ngiri ngure ngi. Ikini na wiki imwe ri ikoro ingi na matano. Wanyita na igikunikwo. Yakunikwo ri ngihingure ngi. Riu ino ndi nayo. Ona ndacokire guthondekerwo roru ni muru wa baba wetu ruzo no rado dekire nyamu yo ni ndi ru ina sasa iba ngiri mugwaja oguo ni ndi ndetikira gukua ngoro muru wa baba yes wanyita na nikio ginya thi ndiro miriria ndu horo ini uriku oguo YouTube yo yakwa yes itagwo nganga wa kafari official wa ikira tu YouTube andike nganga wa kafari ni we kwire ha guru bo ru rodi ra ngoro ya ndu ariku na nyimbo ingi nyingi hau ile tukinete na ona hidari tari hari unatukurekereria rwe bo rungi Reto marekereria
Tauti hani ni ntoro ntwarekia. Ntwarekia. Tauti hani. Marekia ruwa gwa tiriri. Marekia i rekere ya i ngodu ciake kei mathie ni mo maforete okuigana mwituaga mwindugata ciore ore iguru areithia ya rewihinda ria nyu ni ithiru. Sawa. Thank you. Thank you very much. Ucio ni Ng'ang'a wa Kabari. Ungithie Facebook wetagwo Ng'ang'a wa Kabari. TikTok Ng'ang'a wa Kabari. YouTube Ng'ang'a wa Kabari. Ana kidu kingi. Hatire kidu kingi. Very good. Thank you. Ungienda kumurumirira murumire thini wa social media icio ni wega no waigua utige gukua ngoro. Thikiria rwimbo ru wega kiugo by kiugo ni kuigua horo wigie gukua ngoro. Tondu twatwikira ndo gukua ngoro. Tigai gukua ngoro we muthuri we mutumia we mwanake we muiritu muhuri wa biashara mwalimu wa hari ungikorwo ri tiga gukua ngoro. Ina mahinda mega njitagwo Jeff Kuria tumana Ng'ang'a wa Kabari. Asante sana. Jeff Kuria TV, be a champion.